Okay, no tupagera imwe ngetha twambie kuona mwĩrĩ wa mamu wa John Mbugua na tũkwambĩrĩria na andũ a kanitha arĩa me haha tũkũhũra ũthiũ gũtuĩka tũthiũrũkĩtie ũguo andũ a kanitha no tũgĩe na mũndũ ũmwe tũtatũnyithagie tũgĩthiĩ tũkĩrorera mwĩrĩ wa mamu wa John Mbugua. Koguo nĩ ngũhũra twambĩrĩrie tũpagera imwe na angĩkorwo na mũndũ ũtongoria rwĩmbo no ũkene kĩrabu kĩrogoni.
kuona uhuru wa mwendo wao wema taikirite ndio ya barabara ndio ya ndigega moke arĩa maikĩte mesawa na makĩrĩ wega momĩrĩrio na manyitĩrĩrwo no arĩa mataikĩte a bamĩrĩ nĩgetha tũhote kũhinga ithandũkũ rĩrĩ na tũtingĩrĩhinga andũ a bamĩrĩ matarĩkĩtie gũka na kuona mwendo wao. Koguo ikorwo wa bamĩrĩ na wĩna hau kũheo no nyende ũrehwo nĩgetha tũhote kũhinga nĩ tondũ wa mahinda. Koguo nĩgetha mũrutia mũhũrĩ mwabange ũhoro ũcio nĩgetha tũtikahinge ithandũkũ tũtarĩkĩtie kũiganĩra ngoro-inĩ ciao. Koguo tũthiĩ na mbere na rwĩmbo. Yeah.
Subiria kwanza watu waingie. Nigenda mafamili yote kuingia nigenda mpugo na yaingia tunaho ya moko kigo tu Christ atakawira kau nigenda family yote kuingia tunaiwataka kwa please na kwa watu wenyewe akana mara ya live mambo yote kutoa na leo waita tena kwa live. Kwa hivyo nitakwenda mtu yote kanini